Hwaini wa tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023 ukiri mwega nie ni ndagiuka na ndaikare gitigi kia umemere kia ngetha ngoro ngikurio gia account ciothe 27 nja itoka cia bururi na kureitha kana kuria iharo-ini ngoro ngikumenyithia uria gwagitinda gwikarite nie riakwa ngetika Wambui Njau gukore kwa Muthingi TV abewa mukire matemo mamo wone maria atugikuhaririirie. Na mamwe wa maria tukuhaririirie ni ati we have put necessary infrastructure in place to be able to secure the exams. Mafitha matanyiheire 60,000 kugirne rere igeranio cia KCPE na KCSE tanyitwo kwambia kiumia yukite. We would want to give you assurance that we are ready for these examinations. We can tell you that all the exams that are required are in this country. Thirikari gwekira mitaratara mirumu gutigirira gutire wishi wa igeranio. Hatuwezi kubali vitu kama hizi zikuja zianze kuwekwa hapa juu zinamaliza hii soko yetu kazi. So kama ni vibanda watu wanunue ploti zao waeka kwa ploti zao. Ifada iria ciakitwo barabara-ini mwena wa Naikuru kumumurwo ani gucokia riri wa tauni iyo. Nake minista wa ugima wa mwiri Susan Kumincha gutigirira thirikari ni ya irithia ugima wa mwingi akuhitukira mubango wa gutigirira mwingi ni wagunika. Etikira gukorwo kigushia njungwa yaku ngoroge kumenyithia mau na maige na ukorwo kirore mutamburuko witu kwetukira YouTube yetu ari Muthingi TV na ukorwo kijereria ku mwena wa Facebook ari Muthingi TV ukorwo kijira mutamburuko uyu uraukinyira we mwena uriko tukiambiriria thirikari ni haririe kuigana gutigirira ati mihango ya igeranio cia gibururi cia KCPE na KPSE ni cia kinyanira uria kwagirire ino ni ndumiriri irekereirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo mundu gwitwo Belio Kipsang akiuga ati mitaratara mikinyaniru ni gathiketwo niguo gutigirira ati arutwo ni maikarira igeranio icio wega nake muruna wa ugitiri wa theinie wa bururi Remote Omolo onake ni aranira ati ugitiri ni mugacirithie kuigana gutigirira ati arutani aria marugamirira hamwe na igeranio o mwaka na hamwe na igeranio icio cikorwo igikwo wega. Mwandikito Chege wa Njohi no ratuhingurira gikunjiro gitu hwaini wa umuthi. Mitaratara mikinyaniru ni gathikitwo ni thirikari gutigirira ati mihango ya igeranio cia kibururi ni yathie na mbere wega niguo kugitira gitio kia igeranio icio guku bururi-ini hamwe na nja wa bururi kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya githomo Belio Kipsang hamwe na muruna wa ugitiri wa thiini wa bururi Remote Omolo makiaria thutha wa guthurima mehariria maigeranio cia KCPE na KPSE thukuru-ini wa Muthingi wa St George's guku Nairobi. We would want to give you assurance that we are ready for these examinations. We can tell you that all the exams that are required are in this country, and all the exams for KPSE, the assessment for KPSE, and the examination, the last exam for Kenya Certificate of Primary Education are all in our containers. Mine will be first of all to echo the sentiments of my peers colleagues in terms of giving the Kenyan public the assurance that we have put a necessary infrastructure in place to be able to secure the exams. Akiaria Belio Kipsang uria kumagaritio ni anyitite miagi ruhonge-ini rwa githomo ni ataririe ati thirikari ni yongereire ngari makiria ma 200 cia guteithiriria ukui wa igeranio kuna arugamirirĩa nene igeranio icio marigiraga igeranio icio maita merĩ kiroko na mathaa ma muthenya gatagati na nigetha gukinyaniria uthii ucio container cia kuiga igeranio 82 ni ciongereirwo. 2 days ago the president flagged off 205 vehicles to be used by our field officers so that we can facilitate proper support that we are going to give to our teachers, both in the quality assurance and in all the support that our teachers require in the field. I would also want to assure you that we've been able to make sure that the proximity between the collection center and the schools is reduced,
and that our teachers will not be traveling long distance. This year we have added an additional 82 containers so that we can make it easy for our teachers to collect the papers. Raymond Omoro wa ugitiri ni eranire ugitiri wa arutwo arugamiriri hamwe na igeranio icio guona ati maabitha a ugitiri matanyihire 60,000 ni mahetwo wigiririkia ucio na makiria ndege muthemba wa helicopter ni cikahuthika kuria igeranio icio citangikinya kuhuthira ngari niguo guthemana na mathina maria mangicungirirwo ni muiyuro wa mbura ona kana uhaguku wa ugitiri na makiria niguo guthaitira mathina maya kamiti cia mwanya ni ciumbitwo icigo-ini cia kaunti hamwe na ceceni nene cia kuheana mawatho na mataro cigagathikwo guku bururi-ini. Now that includes setting up of two main command centers, one at the National Examination Council and another one at the Ministry of Interior, and then we also have a support center at Communications Authority for purposes of coordination, but also being able to respond to any issues or incidences, including emergencies that might occur over the period of the examinations. We know that we are already receiving above normal rainfall in certain parts of the country, particularly in eastern and northeastern, and we have instituted measures at the county and sub-county level. We have our security committees and disaster and emergency response offices. Niguo gukinyaniria igeranio icio gwikwo wega rũhonge rwa kwandĩka arutani gũkũ bũrũri-inĩ TSC nĩ mahete arutani 223,223 wĩra wa gũcirora na warũgamĩrĩria nene a ceceni cia gwĩkĩrwo igeranio icio 71,766 makaheo wĩigĩrĩrĩki naruo rũhonge rwa kũmaka igeranio icio NEC nĩ ruongereire ceceni cia kũmakĩrwo igeranio icio kuma 35 nginyagia 40. The Commission has identified, vetted, and deployed a total of 223,223 teachers and supervisors and invigilators, and at the same time identified 71,760 center managers to be involved in management of the 2023 national examinations in all the examination centers countrywide in readiness for the administration of the 2023 national examinations. Mikana miruru riu ni oroteirio aria othe mangigeria kurugamia mihang'o ya igeranio icio ona kana arutani aria makanyitwo na mahitia ma guthie mugaru na mitaratara iria igathikitwo makirirwo gucemania na makinya mahiu ma kiwatho. And we are ready and willing and capable of dealing with any source of insecurity. So it's just to let anyone who imagines that they can disrupt this process, that we are ready for them and will be able to decisively deal with them. We wish to assure the public that TSC will not hesitate to take stern disciplinary action against any teacher found to be culpable of abetting examination malpractice. Na kuona ati thirikari riu ni kinyanĩire itemi rĩayo harĩ meharĩrĩria maigeranio cia KCPE na cia KPSEA riu harĩa hatigarĩte nĩ mũciari gũteithĩrĩria mwana wake gũkinyanĩria kĩroto gĩake na njĩra ya kũhetũka igeranio icio, nao arutwo makĩũria merutanĩrie harĩ gwĩka igeranio icio nĩguo mahingie kĩroto kĩao kĩa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Neo thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ rũgamĩtie waki wa ibanda gatagatĩ ga taũni. Ĩno nĩ arĩ muoroto wa kũnyihanyihia mũhatĩkano na makĩria wa andũ. Nĩ ikinya rĩtungĩtio ũregani nĩ onjorithia arĩa magĩkoragwo magĩikara kũu makiuga atĩ matinakorwo makĩheo ihinda arĩa kũigana arĩa gũkorwo makĩeheria indo ciao. Mwandĩki witũ Wambui Njau akĩrĩ na ici makĩria. Mĩhang'o-inĩ ya ũrugũria wa tabarĩra itiganĩte cia kwagĩrithia ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa rũbaro wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale ĩrĩa ĩtongoretio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumisha. Tabarĩra ici nĩ hamwe na wadi ya gũkomania atumia, gwa kũiga ndawa, macini cia rĩera hamwe na cia ũrigiti wa higo, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria atungati a ũgima wa mwĩrĩ a kũrutĩra matũũra-inĩ. Muoroto arĩ wa kũrora mũingĩ wa gũkũ wa Kwale mũrigo mũnene wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwetha ũrigiti.
Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa. Utongoria wa thirikari ya kaunti ya Nakuru nurugamite waki wa ifada mihari-ini ya mugunda iria iri bara-ini niguo gutigirira ni kuri na mubango mwena ucio na makiria njira-ini cia kuhuthirwo ni muingi. Undu uyu urahanika guku thirikari ya kaunti ya Nairobi inyitetie mukwa wao niguo gutigirira ati andu aria mendagiria indo barabara-ini mwena wa CBD ni mehera kaimana. Hatutakubali vitu zikuja kuwekwa kwa barabara huku nje, zinamalizia vijana wetu kazi, wamama wetu kazi na wafanyabiashara wetu kazi. Muthenya wa Saturday rucini thirikari ya kaunti ya Nakuru niguo marugamite mĩhang'o ĩno kuria endia aya aria mendagiria ibanda-ini ici matetetie urugamiriri wa ofici kuona ati matiamenyithĩtio gatene. Ability to walk between one street to the next, and this is totally unacceptable. We cannot have people constructing on walkways. Endia aya ni marurunganite barabara-ini nene ya Burugicua kuria makugeragia uria mangihota niguo kuhona indo iria makite nacio. Ukiri uguo mwandiki wa thirikari ya kaunti ya Nakuru Samuel Mwaura niahete mukana kuri aria othe megwatire migunda mugaru na watho akiuga ati matikwirorera migunda ya muingi gitahwo. There are some group of people are trying to build kiosks, and the business community, that is the market people, are up in arms because they are saying they cannot allow kiosks to be built outside. We want to say that for us the peace is important. We want to keep peace first, but anybody who want to do any form of development must seek development approval from the county government. Na ikuwe onyo kabisa, ikuwe onyo, sio hizi hata pengine bali popote wataweka tutazipata huko na tutazitoa. Handũ-inĩ ha Muthingi TV kuma mũhuro wa kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Wambui Njau. Haya, thegio Wambui Njau ni undu wa gutukana kwa mbica icio na riu tukorwo tukigira ciĩgie ugima wa mwiri ari mweri wa guthomithania ciĩgie murimu wa kansa guku bururi-ini na the minister wa ugima wa mwiri Susan Kimenja netongoretie ukungwiri wa muthi ari kaunti-ini ya Kwale na kuria augite ati thirikari ni heanite gukorwo ikirwa na murimu uyu na gukorwo ikirehe utungata utari marihi toria mwandiki witu Mwangi wa Murugi aragitariria. Na nimewaona wako kwa wingi. Ni aluguria wa tafara itiganite cia kwagĩrithia utungata wa urigiti thibitari-inĩ wa Rifaro wa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale ĩrĩa itongoretio ni minista wa ugima wa mwĩrĩ Susan Kimenja. Tabarĩra ici nĩ hamwe na wadi ya gũkomonia atumia, gwa kũiga ndawa, macini cia rĩera hamwe na cia urigiti wa higo, ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũteithĩrĩria atungati a ugima wa mwĩrĩ a kũrutĩra matũũra-inĩ. Muoroto arĩ wa kũrora mũingĩ wa gũkũ Kwale mũrigo mũnene wa gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwetha urigiti. Nimekuja leo kuhakikisha ya kwamba hao wahudumu wa nyanjani wako hapa na nimewaona wako kwa wingi, na leo pia wametia ahadi ya kuhudumia watu wa Kwale, na vile rais mwenyewe alisema, mimi kama mtu wake wa mkono nimetimiza ahadi. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno minista ũyũ athingatĩte mũingĩ gwethaga ũtungata wa gũthimwo mũrimũ wa kansa tene nĩguo kũhũrana na ikuũ iria cikoretwo ciongererekete na njĩra nene kumana na mũrimũ ũyũ, akĩĩranĩra thirikari gwĩkĩrĩra kwagĩrithia ũrigiti wa mũrimũ ũyũ. Nataka kutoa onyo kwa contractors wale ambao tumepatia hii kazi ya managed equipment services. Ukijua equipment yako iko hospitali na haifanyi, hakikisha inafanya. Haswa yule ambaye wa dialysis pale yuko, kwa sababu najua hii ni media na atanisikia. 2 kati ya 5 ndio zinafanya kazi. Kufikia Jumanne wiki ijayo, lazima hizo dialysis zingine 3 ziwe zinafanya kazi. Ni ikinya rĩrĩa rĩgathĩrĩirio nĩ atongoria kuma gũkũ arĩa monanĩtie ikinya rĩa kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ gũkinyanĩria ũtungata wa ũrigiti. Mimi nina imani waziri na Kumicha utaweza kutusaidia kwa zile shida ndogo ndogo ambazo tuko nazo hapa. Sisi kama serikali tumetenga pesa ya kutosha kwa mambo ya afya, na nashukuru leo hii pia umetuzindulia rasmi community health promoters ambao pia serikali
igongona rĩrĩa rĩtabanĩtio arĩmi gũkũngũĩra mũthĩ wa ũthomithania igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Handũ-inĩ ha Muthingi TV ĩrĩa kũrĩ Mwangi wa Murugi wa Nyanjani. Nao atwarithia a matatu mwena wa Karen maigĩte mĩaro yao thĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩtetia tuktuk iria cirakuua ta matatu mwena ũcio ona thengia wa kwaga marũa ma ũkui na magacũngĩrĩria kũnyiha kana gũkorwo makĩnyihia maciaro ma matereba aya a matatu mwena ũcio. Matereba acio maugĩte atĩ ene tuktuk icio makoretwo makĩruta wĩra rungu rwa OCS wa gĩcigo kĩu na njĩra ĩyo ũkamatigĩra kuona atĩ aingĩ ao nĩ a kuma nja wa bũrũri. Iyo ikiretwo mukonde ni OCPD wa mwena wa Lang'ata Miss Monica Kimanino uria ugĩte atĩ mahoreire na makiria akiruta watho wa gũikio ngono kwa ene tuktuk icio nĩguo cithũrimwo. Hena kĩndũ kĩngĩ ndariganĩrwo njĩtagwo Stanley Ndung'u wahu. Hena kĩndũ kĩngĩ ndariganĩrwo kuga haha ũguo rĩ ithuĩ tũngĩkua excess ya mũndũ ũmwe tũnyitagwo tũgaikio njera mĩeri 6 nĩ ũndũ wa excess ya mũndũ ũmwe. Nacio nyamũ ici cirakua excess ya andũ 2 na andũ 10 na gũtirĩ mũthigari woyaga sheria ya kũmĩnyita. Ĩno ndĩbatie kũigĩrĩrwo rũbaũ handũ hothe. Nĩ tũkwenda NTSA onao matwĩre kana ũcio nĩ watho. Tũribotete macira maingĩ mũno no tũtirĩ tuona ũteithio. Matatu driver niko na driving license ambao imekubaliwa na serikali nibebe abiria. Niko na badge. Mimi ningetaka kujua hao madereva wa tuktuk wako na nini? Ũteithio witũ wĩkũ mani? Ũteithio witũ wĩkũ? Andũ amatũre matũhinyĩrĩirie, andũ amatũra matũagĩrwo watho, mataũragĩra nginya andũ nguo, mataũragĩra nginya madamu toyo nguo, tũtiona ũteithio. Njĩtagwo Kimani, rĩu nĩ tũribotete. Borithi gũtirĩ mũborithi no ũngĩũka hana hena vurugu. Tairi racinwo matingĩũka tondũ marĩte hongo ya tũnyamũ tũtũ. Afternoon tumepata complaint ya watu wa matatu wa Karen. Wanasema kuna tuktuk zimetoka upande wa Githurai na ziko na issues mingi tu. Tumewasikiza na tumesikia their complaint is genuine. Now I have authorized the traffic officers hapa wachukue tuktuk zote zile ziko within Karen, ziwe detained at Karen police station, zifanyiwe inspection, ziangaliwe kama zina insurance na makosa ingine yote, na kama madereva pia wana leseni. Mwana wa matatu ni uria tuktuk cirafevwo nĩ thirikari OCS wa Karen na ithuĩ tũrĩ andũ a matatũ tũtifevagwo na ĩno nĩ taxi ĩrĩa nĩ ndũ ĩrĩa nĩ kĩrĩa nĩ PSV matatu. Hizo ni allegations that cannot be proved sahi, but now that the OCPD is here, malalamiko yenu yote yatasikizwa na yatatatuliwa. Haya, na riboti yao nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩhanyũka kana ĩragĩkorwo ĩgĩtuĩka nyagaitũka mbere akorwo tũgĩikĩria andũ akorwo gĩthiĩ kũraihu kuona atĩ gĩcokereria angĩrĩ na mangĩ maingĩ gũkorwo kwa Muthingi TV. Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into 2 wings, retaining 12 levels of grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office,
24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story. Tonight is the night. You have played with 99 bob or higher, and now you have a chance to drive home this Mitsubishi Canter. Imagine all the things that you can do with this car, with farming, beach business. The list is endless. Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ore murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Na nitwacokereria gukwari kwa Muthingi TV ari mohoro hwaini wa umuthi na tugicokereria ni kumana na okwaga kana ni kumana na kwaga gukorwo magithie na mbere na mathomo agukumehariria maigereranio cia kimabũrũri maithiete na mbere na gutirihwo arutwo amwe no makorwo makiaga gukorwo magikarira igeranio ciao kumana na okwaga gukorwo magithie na mbere na mathomo mao thutha gukorwo makihandikithio mari atamwe aria mageka igeranio ici. Cukuru wa St Mark Bludani ni mo wa cukuru kana arutwo 24 ne mahota gukorwo makiaga guikarira igeranio ici thutha gukorwo makiaga guthie cukuru. Mwandiki witũ Wambui wa Maina akiri na ici makiria. Meharĩrĩria ma igeranio cia kĩbũrũri cia kĩrathi gĩa 8 na gĩa grade 6 magĩũka gũtirihwo. Nacio igeranio cia KCSE nĩtanywo kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumatatũ. Thirikari nĩĩranĩire kwĩharĩria wega mwerekera-inĩ wa igeranio icio. In fact, this year, and the CEO will mention, is that we are not aligning our containers to the administrative structures where we are saying you are in this sub-county or the other sub-county. We are aligning them to the proximity to the picking point. Nona kũrĩ ũguo, kũrĩ arutwo makorirwo makĩandĩkithia gũikarĩra igeranio icio, no mayakorwo nĩ mweke wa gũciĩka kuona atĩ amwe matigana kuonekana irathi-inĩ thutha wao kwĩyandĩkithia. Kuna wanafunzi 38 out of the 63. Kuna wale hawajawahi kuja shule tangu term 1 kutokana na shida za nyumbani. Sijakutana nao kama 10 hivi. Nikurumirira ikinya riri na kuria murutani munene wa cukuru wa sekondari wa Bulanda gicigo-ini kia Butere
athingatĩte arutwo makinya 28 na arĩa matoĩkaine kũrĩa mathire gũkĩyumĩria na gũikarĩra igeranio ici. The students are rebellious to their parents and the parents cannot manage them. Ndio kwa hivyo hawaji shule. Na obviously MINISCO yetu itakuwa chini kidogo kwa sababu mwanafunzi ambaye hajakuwa shule mihula mitatu. Kũringana na mũrutani ũyũ Simon Mbaye, makoretwo makĩgeria gũkinyĩra kũrĩa arutwo aya mathire na ikinya rĩao rĩtigana kũgĩa umithio, akĩoneka ona gũkaya aciari aingĩ kũremererwo kũrĩha marĩhi ma mathomo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie amwe ao gũtiganĩria mathomo. Wenye wako hapo wanajikakamua katika masomo, lakini wako na challenge sana ni ya school fees. Wengi wao huishi nyumbani kwa muda mrefu kwa sababu wazazi hawezi lipa ile lunch program, na hiyo ina affect masomo yetu. Maya magĩthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Turkana ũgitĩri nĩũgacĩrithĩtio mwerekera-inĩ wa igeranio ici gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũndũ wothe ũngĩthararia mĩhang'o ĩno. Ya kwamba vitengo vile viko pale vimepangwa mkabala na shule ambazo zinashiriki mitihani yote. Kũringana na Kamishna Jacob Ouma, maafithaa borithi makĩria ma 400 nĩmanyagĩtwo matũũra matiganĩte nĩguo kũhĩtana na ciĩko ciothe cingĩthararia thayũ wa arutwo magĩka igeranio ciao. Masuala ya kiusalama, tumepanga takriban askari 800 wa vitengo mbalimbali vya polisi ambao wataweza kusimamia mtihani ule. Adini ha Muthingi TV, tutawa Wambui Njau. No aruti a wĩra 2,500 a kambuni ya Posta Kenya nĩmaigĩte mĩrũthi thutha wa kũrĩhwo kahinda-inĩ ka mĩeri 5. Rĩu a Kenya matigũkorwo makĩamũkĩra motungata ma Posta kuma tarĩki 2 mweri wa 10 mwegi kĩgĩna wa rũhonge rwa Communication Workers Union Joseph Njau nĩigĩte aruti wĩra othe matigũkinya wĩra-inĩ kiuma wiki yũkĩte nginya makorwo makĩrĩhwo mĩcara yao ta ũrĩa mwandĩki witũ mwende wa mbere aratarĩria. Aruti wĩra a Posta kuma kaunti ya Wambui nĩmanaithanĩtie mũgomo wao ũrĩa ũkwambĩrĩria kĩroko. Aruti a wĩra matongoretio nĩ Joseph Njau ũrĩa nĩ mũthiki wa Wambui Njau Communication Workers Union. Ibuati wĩra gũcanĩrwo nĩ atĩ aruti matirĩhĩte mĩcara yao kuma mweri wa 6 nginya rĩu wiki makĩrĩte mĩeri 5. Aruti a wĩra a Posta na Secretary General nĩenda kumuunga mkono kana kuga nituranyitania na Secretary General wakwa Brother Benson Okwaro uria wĩtĩtie mũgomo Posta ugakorwo ku mweri 2 kuma mweri 2 aruti a wĩra othe a Posta magakorwo nĩtũramaũrĩ matikaripoti wĩrari na gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩarĩre mũcara wao wa mĩeri 5 kuma June utie mũruti wĩra wa Posta wanarĩhwo mũcara. Gũtukĩrĩte thĩna mũnene mĩeri 5 tondũ kwĩna ikucionekanĩte tondũ aruti a wĩra acio kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, engĩ megatĩte kũrĩa mekaraga na engĩ makĩingĩrwo na engĩ makaringĩrwo gũthiĩ wĩra arĩ magũrũ tondũ wa kwaga tigiti. Kwĩna ikuũ cionekete in the family of Posta nĩ ũndũ wa stress cia kũrega kũrĩhwo mũcara, ciana ciao nĩ mĩingate cukuru na rengĩ ona marekara na relatives. Amwe marathiĩ na magũrũ kuma Kayore nginya taũni nĩ ũndũ matingĩona nginya tigiti ya gũthiĩ. Nĩ marutirwo nyũmba iria makomborete nĩ ũndũ tĩarĩbu for the last 5 months. Na rĩngĩ nginya mbia ciao na marũni marĩa mocete banki makiumĩrĩti interest nene mũno. Joseph Njau nĩmaica gĩtũmi kĩao kwaga kũrĩhwo mĩcara na bodi ya Posta ĩtireka wĩra wao. Thonge njira na ABC ĩtamarĩtha thutha gũkua indo cia ithurano mena thirĩ wa Posta no makĩrĩ ma bilioni 1 na Huduma Center ĩkoragwo ĩgĩtũmĩra maĩ na thitima kuma gwĩ Posta na matirĩhaga. Then nĩtũramenya Posta kĩrĩa kĩramĩrĩa nĩ maũndũ manini. Bodi ĩrĩa ya Posta ya pointagwo wa mwaka gũtirĩ ũndũ mekaga. Mathuro wĩra wao nĩ gũkagwo allowance kana kũrĩhwo makathiũrũka makĩroragia property cia Posta magacoka rĩngĩ magacoka office magetia allowances na kũthiĩ kũthondeka mĩcemanio mĩkawa rĩrĩa mĩnene na gũtirĩ kĩndũ maraoka nakĩo gĩa gũteithia Posta. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ department imwe cia thirikari ta MBC ya vere wĩra wa gũkua election materials na matiana mariva maina thirĩ wa Posta wa more than 1 billion na ya Huduma Centers wanacio itirivaga na maosetwe ni Posta. Koguo thitima ira matumagĩra ku manje
marivagwo ni posta na matirivaga mbia mao maina thiri wa posta wa makiria ma bilioni mwanao nararekeria kigwa kamite ya bunge na matadharia ni gĩmavote kũmenya gĩtũmi kĩao kwaga kũrĩhwo. Ũndũ ũcio naguo nĩ tũrauria kamite ya mbunge ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mheshimiwa wa gwakwa Karemba, nayo ĩte ũtongoria wa posta board na management mereithie nĩkĩ gĩtũmĩte mathiria mĩeri 5 matariva misara. Kwĩna a lot of mismanagement, ũketheria anene maratũra mĩcemanio ĩrĩ mĩnene na matira makiriva wambia na matira riva misara ya andũ a posta. Njira Muthingi TV Wambui. No arimu anene mathukuru-inĩ nĩ moretie matikaongerere bithi rĩrĩa ceri makorwo makĩhĩtũkĩra ihinda iritũ. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩoigĩte mbunge ya bũrũri nĩmũrĩkĩte ũhoro ũcio na kũrĩa atarĩirie ũrĩa gĩcunjĩ kĩa 40 gĩatwarirwo mathukuru-inĩ nĩguo gĩcũngĩrĩria maũndũ maingĩ mage gwĩkĩka. Mugo nĩahete aciari mwĩhoko wa kũgera gũkinyia kĩgĩna kĩrĩa gĩtabatiĩ gũkorwo mathukuru-inĩ mbere ya bithi kwamba mwandĩkito mwende wa mbere akina riboti ĩno makĩria. Mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo nĩarĩirie thĩna kwa bithi na kũrarĩrĩria ũrĩa komiti ya gĩthomo nĩmũrĩkĩte ũhoro ũcio na kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie bithi kwamba kuongererwo nĩ kĩndũ kĩgĩna kĩa macukuru na gĩte gĩcunjĩ kĩa 55 nĩkĩo macukuru mararĩrĩria. The Education Committee in Parliament is well versed on this matter and they are looking at it, and actually the problem is not even the school fees. The problem is the capitation, and this is something that we are looking at as Parliament to ensure that the current capitation that is given to each kid, that the whole amount is dispersed to schools. Like right now, only 55% has been dispersed to schools, and that is why secondary schools are struggling. They are also struggling even because of the school fees, because of the disbursement criteria. Nĩathĩte aciari mwĩhoko na njĩra ya ũtabunge nĩmakorwo ũhoro wa kĩgĩna kĩu nĩguo makorwo mavete mbere ya bithi yongerereka tondũ maramenya nĩmaragũtigĩra ihinda rĩritũ nĩguo thogora wa mũtũrĩre kwambata. In Parliament, we will also look at the budget to make sure that the capitation that was being given 10 years ago is the same capitation that is being given now, and we know the cost of living has gone up. Muthingi TV Nacio ndũrĩrĩ cia ũrĩithia nĩmoretie mahĩmbĩrie njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩithia nĩguo matikahĩtũkĩre hathara hĩndĩ ya ng'aragu. Paul Kaufman ũrĩa ũrũgamĩrĩire wa Pillars Mercy International kuma bũrũri wa USA nĩgĩte kwĩna bata wa ciana cia ndũrĩrĩ icio gũthoma. Mĩario ĩyo ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Joseph Warũĩ ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ikundi kĩa aigithia kĩũmbe kĩa ongerere na kuga gĩthomo nĩkĩo gĩgũcenjia ndũrĩrĩ cia arĩithia. Mimi naitwa Joseph Warũĩ na mimi ndiye msimamishi wa hii kikundi ya Pillars of Mercy Hebron, na tunafurahia sana hapa tulikuja sababu tulikuwa na mpango wa kukuja tena wakati tulikuwa hapa, na tukaelezea tutakuja kuwaletea chakula na manguo, na pia tulikuja na hizo vitu ili wasindikize maisha mzuri. Tuko na nafasi mzuri, tunategemea na madonors kutoka Marekani kama Paul Kaufman, tuko na yeye hapa kwa hapa akitusaidia kueneza milandi, na pia Pillars of Mercy imejitolea kumhanga kwamba itaendelea kusaidiana na watu ya hapa. Tungeomba serikali igirie iwe pamoja na sisi, tusikane mkono ili watu wetu wasipotee bure kama vile vijana wanapotea, wana youth na wengine, ili watu wapate kujiajiri na kupata kazi. Pia tunafurahia juu ya organizations zingine kama Pillars of Mercy wenye wanakuja kujenga shule hapa na bado wana drill boreholes. Hiyo ni kitu mzuri sana. Tuna nafasi hii kurudisha shukran kwa Pillars of Mercy kwa ajili ya tendo hili la heri njema kuja kuweza kuwasaidia watu wa hapa Maunduni Meri, na tunachukua nafasi hii pia kuuliza serikali ikaweza kushikilia vikundi kama hivi ambavyo vimefanya vyema.
Na makiria ma aikari Girinya icigo kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni magunikite na mubango wa rigiti utari marihi ni mubango onyitanire ni mubunge wa gicigo giki mirima ingi hamwe na thirikari ya kaunti ino hindi ya mihango ino ya kuriha mutungata agwetikira guthimagwo murimu wa kansa niguo akurana na mathina maingi maria macungagiririo ni murimu uyu. Bwana County Commissioner, asante kwa yale unajaribu. Na medical camp no muthe tukundu gwitagwo Kibebe level 4 sub county hospital. Umuthe tukire kuthondekwo ni andu metagwo Mata Hospital maretetwo guku ni Kenya Airports Authority na ino ni partnership yakwa ni ndeta mujumbe wa Mwea county government na KAA na Mata Hospital niketha turigite andu meitu. Kwanza awareness tegwo o mundu enshwe mbere ya mwario thirite ni athimo ndui kanza tegwo kala tegwo o mundu enshwe mekatia ni athimo kanza ndigetha tubone na ndui na murimo tegwo. Na watu ambao tunataka kuhudumia leo wafike na kesho, na tunatarajia tutahudumia watu zaidi ya 4,000. Na niwahakikishie madaktari ambao tumetuma hapa, umesikia county government ya Kirinyaga imetuma madaktari wetu hapa 25 wako hapa kuhudumia watu wa Mwea. County government ni mama tuvete facility no na ni facility dole wega muno ya Kibebe nketha tuvote wikira medical camp guku thibitari no noyo thibitari Mwea ya public ungikorwo ni urekiro surgery tondu no muthe ni njui go surgery cigwikirwo guku Kibebe na nikio ndiruga tunyitanire muno na county government na governor ni atuteithĩtie muno. Naguo wagi wa honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Pokot ya ithũĩro nĩ ũrakarĩtie atongoria ana aikari a kaunti icio ona nĩ thutha wa tharĩkĩro kũingĩha mwena wa Pokot ya ithũĩro na mwaka-inĩ wa Turkana. Atongoria nĩ morĩtie minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki tondũ wongereri kana gũkorwo akĩrora ũhoro wĩgiĩ wongerereku wa tharĩkĩra ici mwena ũcio. Ingawa bado ni changamoto mingi, lakini tufanye hii kazi pamoja. Wewe ukipeana ripoti kutoka kwa ofisi yako, sisi wanasiasa tupeane kivyetu, ili habari hizi zote zifikie yule ambaye anasimamia mambo ya security kwa Kenya. Swali langu ni hili: je, kwa nini kiongozi mzima anatembea na bunduki na serikali inaona? Hakuficha, anatembea tu nayo kama fimbo. Je, Mungu leo akitembea na bunduki atalala kwake? Hapana, sitakamatwa. Sasa mbona kuna mwenzetu ambaye anatembea na bunduki kama fimbo yake na serikali inaona? Sijui, nafikiri wanafinya jicho moja ili macho yote mawili yasione, kwa sababu sasa yeye anajionyesha ni above the law. Mtu mwingine yeyote hana ruhusa, lakini governor wa Turkana ni above the law, anapeleka bunduki vile anataka. Swali langu sasa ni je, anawaambia nini Waturkana? Sasa anawaambia wapeleke hivyo? Sasa anawaambia wasunguke hivyo? Sasa tunaongea amani, tunaongea usalama wa wananchi, tunaongea umoja. Tutakuwa wamoja namna gani kama kuna governor ambaye ni wild as wild kama huyu ambaye ni governor wa Turkana? Nakio kana naguo muingi uria wikaraga hakuhi na cukuru wa mathomo ma kothi cia moko cia Nkabweni Technical gukore kaunti-ini ya Meru ni matafanetie mururungano magikwirira mwarimu munene ya cukuru-ini uyu Eunice Njenga andikiria maugite ati ndakoretwo akimathikiriria na makiria riria arutwo eru mandikithirio undu ucio ngũrĩire ona biacara ciao kwaguka kuona mehokaga arutwo a cukuru uyu biacara-ini ciao.
Shule imeisha. Wanafunzi wakikuja hakuna transport hapa Kaduri. Sasa tunaomba mwalimu afanye nini? Gavana ipate amani afanye nini? Lakini kwa sasa hatuna impact kwa sababu hakuna wanafunzi. Mwalimu amemaliza shule kabisa na tunasema mpaka aende. Lazima aende. Shule yetu tupate Kabone tena kwa sababu amezoeana na watu wa Kabone, amemaliza shule kabisa. Kazi yake ni kuinvest kwa mwili yake peke yake. Mwalimu atuconcede. Hataki kuangalia mambo ya wafanyikazi wa biashara. Community ameachana naye kabisa. Watu outside ndio wako wengi, hakuna wanafunzi. Tumejaribu kufanya kazi na tumeshindwa. Kuna marketing ya shule siku hizi, before ilikuwa lakini sasa hizi hakuna. Shule imeisha wanafunzi. Mbeleni wakati wa mwalimu Tunga kulikuwa na wanafunzi wengi na kulikuwa na maendeleo, mijengo na mamengi, hata wafanyikazi walikuwa wengi kule shuleni, walikuwa wanaajiriwa. Na saa hizi wale wanafunzi wako ni kama 400. Kisha imeathirika vibaya sana Kadorini hapa, sababu watu wenye manyumba saa hizi hawana wateja tena. Wale wanauza mboga zao hapo Kadorini na vitu zingine hapo, hakuna wateja. Kwa hivyo mimi naona Njenga lazima aende. Challenges like the poor roads that we have to access the school, but different authorities have been informed of the same, and we are waiting for their responses, because many challenges we have with new students, they don't want to come to the school due to the poor roads on daily basis. So we wait for the statement to be provided. Na riboti iyo ni raikorwo gitwekanya kangega gukorwo tugikiria dukorwo githikura hukuona ati atugicokereria tugukorwo tugithie koria iharo-ini na kutumenye uri ciana cia atumia ciregarika twambe twikirie ni turacokereria. Kiroto kiumanite na Ngai gikoragwo gigia kuguna mundu kiumbe Jesu nigwendete wewe wako ikala wanikwiyunga kama na mumo wa Ngai nakubo dino ndikwenda mundu wakukomboa. Lord, I lift your name on high. Tonight is the night. You have played with 99 bob or higher, and now you have a chance to drive home this Mitsubishi Canter. Imagine all the things that you can do with this car, be it farming, be it business. The list is endless. Kumbuka kucheza ni 99 bob or higher. Remember, the more times you play, the more chances you have of driving away this vehicle. Cheza sahi. Unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 77700. Andika neno Muthingi kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
na netoa show kireria gukore kwa Muthingi TV na gitio kinene jisikiria goroge gutara korea iharo-ini na tobia na ici ciarigine ne guku bururi-ini aria bitaka ya FKFPL na muthenya wa rucio maundu maikara githemba giki City Stars makoro makikombana na timu ya KCB Kariobangi Sharks ametana na timu ya Kakamega Homeboys na timu ya Ulinzi Stars makoro makitogana na timu ya Shabana Nzoia Sugar maroranie na timu ya AFC Leopards. Anatokiroga mere matatu turoge ginya kuria mwena wa Ngeretha kuria maundu muthenya wa rucio magaikoro magikara githemba giki West Ham makwa magitogana na timu ya Everton na Aston Villa amatogana na timu Jero ligi-ini Luton Town Brighton mona ya Fulham Liverpool mona timu kana makoro makiona na timu ya Nottingham Forest na Manchester United makwa magithaka Manchester Derby na timu ya Manchester City. Na ripoti iyo ni raikoro gitwekiria gaturumo mohoro maitu hwaine wa umuthi gatho cia mwanya akuriwe wagikorwo kirorera nguraga ndingiriho utariho na thengio muno kana ni gatho cia mwanya akuri andiki aitu aria magitigirira ati ripoti iyo ni aikorwo ikinyira ngoro ngirora ndomereri cigano na kuria mana wa Facebook mundu gwetwo Wambui Njau ndaikorwo gikuona kiwa ndo ati nito timu ya Arsenal ni maikoro makihota mundu gwetwo Nketia ne ikorwo keino kia mubira ucio mundu gwetwo Njau KE akiuga tukendithiria aruto othe guko bururi-ini mahinda mega magikarira igeranio ciao Young Talents gatho cia mwanya onawe ikorwo kendithiria aruto othe mara ikorwo kimendithiria success na muke mundu gwetwo David Zaita gatho cia mwanya kuri ndomereri cigano na mwena wa Facebook nanie anyendithiria cukuru wa Shamatagas High School urere kaunti-ini ya Nyandarua ndemendithiria success kigeranio-ini ciao cia KCSE na cukuru wa Magumu Young Stars Academy ndemendithiria mahinda mega riri maragithina kana rira magaikorwo magikarira kigeranio gia KCPE na Kipsakoria mwena wa Magumu Young Stars Academy na gatho cia mwanya kuria ria twaikoro tukirutithania na wira mundu gwetwo Ben akima kindu gitwo camera mundu gwetwo Aizo auma graphics na Kemacho EM akima mwena wa graphics na kokaide tugagwetwo wa Thika niko gatigire ati mugambo na mbica ni cia gukorwo igigukinyira nie tucemanie haha muthenya wa wakere muthenya wa rucio kantene na mundu gwetwo Wambui Njau nginyagia hindi iyo njuge Ngai wa mwe akwende akwige na kurathime na turia ngwiraga we wa bata araria thayo.